Kũrũmĩrĩra mĩario ya ihinda iraya gatagatĩ ga kĩama kĩa Jubilee na ciama cia Wiper na chama cha mashinani ĩkonainie na kũnyitanĩra kĩũteti na kũrutithania wĩra. Ngirimiti ya ũiguano na kũrutithania wĩra gatagatĩ ga ciama ici ithatũ nĩ ĩkĩranĩirwo kĩrore mĩaraho ya ũmũthĩ. Gũkũ atongoria ngathĩ itiganĩte ciama-inĩ ici megwĩkinyĩtie wabici-inĩ cia kĩama kĩa Jubilee gwĩkĩra mũkonde ngirimiti ĩno. Kalonzo Musyoka agĩtongoria kĩama kĩa Wiper gwĩkĩra ngirimiti ĩno na kĩama kĩa Jubilee ĩrĩ ya mbere ũmũthĩ. Gũkũ chama cha mashinani rungu rwa Isaac Ruto marũmĩrĩire gwĩkĩra kĩrore harĩ ngirimiti ĩno na ĩrĩa magwetete arĩa kũrehe ũrũmwe gatagatĩ ka Akenya kuma mĩahũ ngũrani. Ũndũ ũmwe na kũhũra njeki mĩhang'o ya President Kenyatta gũkinyanĩria kĩoneki gĩake gĩa kũnyitithania Akenya othe. Working together does not mean abandoning our ideals and abandoning our political parties. It means we are opening a new chapter in this country. We shall cooperate in terms of this agreement, cooperate fully in terms of enhancing Jubilee's programs in Parliament, in both houses of Parliament, the National Assembly, as well as the Senate. Let us all play our part in bringing this country together. Political competition can be there as we had in 2017, but at the end of the day we are all brothers and sisters. Kiũteti ngirimiti ĩno ĩhete President Kenyatta na kĩama kĩa Jubilee namba cia kũigana thĩinĩ wa bunge ya bũrũri na ĩrĩa ya Senate gũtabania mogarũrũku o mothe angĩenda. Makĩria rĩrĩ ndereti ĩgiĩ riboti ya BBI ĩtanyĩtwo kũrekererio na gũcoka gũtemanio bunge-inĩ. We have absolutely no doubt in our mind as Wiper the direction we have taken. And therefore, if it was not for these COVID challenges, and as soon as there is an ability to move around, we are still consulting with our membership, and our intention is to conclude a coalition agreement with Jubilee. That we do not continue competing even during times when we should be allowing children to grow and to go to school, and we are throwing stones in town for reasons that we cannot understand. We must leave electioneering after every election. Ciama cia Wiper na chama cha mashinani irũmĩrĩire kanu harĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra na kĩama kĩa Jubilee. Na nĩ imwe cia ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya NASA ĩrĩa kuma gĩthurano kĩnene ĩkoretwo yahũkanĩte na mĩthingi ya ciama cia kĩũteti. Ũndũ ũrĩa Kalonzo agwetete ta gũkorwo NASA yakuire kuona gũtirĩ gwakorwo na mũcemanio gatagatĩ ka atongoria ayo kuma gĩthurano kĩnene. We are fully in support of the BBI initiative because it will unite the country. And a constitution, as a constitutional lawyer I can tell you, a constitution is not a static document. Ngirimiti ĩno ya ũmũthĩ ya gũkorwo arĩa kũrutithania wĩra gatagatĩ ga ciama ici ithatũ. No kũrĩ kĩama kĩa Wiper gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũmba ngwatanĩro ya kĩũteti na kĩama kĩa Jubilee mbere ya gĩthurano kĩnene gĩa 2022. Gũkũ ningĩ Kalonzo ateanĩirie mweke wa kũingĩra ndundu-inĩ ya minista ya thirikari ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. Would you expect that I would relinquish my position as a party leader to go into cabinet, where that means I resign, really relinquishing my position as a party leader 2 years to a general election? Kirifuatara Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.